Tani Kameme TV Kenya na gwiraga kwaraniria ni kwendana no tigo gitua cira na gutemana meari yo tigo temana ruhio twaranirie nigetho twire murugamo waku maundu maiganona maria tugukorwo tugikiaraniria rucini rwa muthi kuratuika maundu maria mekirirwo ritu muno ni uhoro wigie kang'ata no uhoro wigie thukuru na kuratuika miario ino ti ya kang'ata we urona atia ndu twaririe na kwarania twiga ni kwendana tugukorwo twina mweshimi wa kuria mwena wa Moro mweshimi wa Kimani Kuria tugukorwo twina wakiri Charles Thiong'o ni tukoretwo tukiri nake mwaka mukuru ni twakiurugia tukiri hamwe na nyambe nengere mweshimi wa kanya gaka nigetha ukigeithie mwiroreri na nigetha ugitwire Moro kwerwa ati Thangi muno kiumo mwaka mwirori wa Kameme TV na especially we mwikari wa Moro na ni mwaka mweru koguo nyambe ukwira happy new year na ukwendithia mwaka mweru wa irathimo nitwatirithania wega mwaka ucio urathirire na tukwihoka ati mwaka uyu wa 2021 uko wi mwaka nginya wa kirathimo makiria ru ukaturunga cia bururi turunga cia Moro na tumenya uria tukwendithia Moro gitu na bururi witu mbere thengi muno karibu sana wakiri kwirwa ati mwaka mweru niko muno maina turigaine tuguga gweta last year na twambe tucokie ngatho ni Ngai gutuonithia mwaka uyu mweru ni ukuririkana mwaka wa 2020 ukoretwo na morito maingi muno so mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni gutuonithia mwaka uyu na togo mweshimu uga airoririe itu othe twambe tumendithire mwaka mweru mwega wina umithio ni turatanya ati ni gukorwo mwaka muhutha huthu hihi wa mbere ni kinguki gya covid kwetwo gitutindika mwaka wa 2020 na turekigwa riu hena dawa yonekete kana vaccine ona gutuika no turagithikia tukaigwa hena variant kana hena murimu ungi wa covid riu miria kore ya bururi wa United Kingdom no ni turahoya ati mwaka no ukorwo wi mwega wambe unjitikirie maina nyambe ngukinyirie ngeithi cia kuma kore gwitu githunguri kia wairera ngeithi nyingi muno na nginyie ngeithi cia ashirika akanitha wa ACK St Peters wa Kiambururu nikuo ndathomire muthenya wa Sunday na ngirwo tirakinya haha nginyie ngeithi cio muno ngeithi cia ithe na nyina wa Kihanda ithe na nyina wa Njuguna wa Mbugua na muthuri murata wakwa muthikiriria wa Kameme witagwo Ndonga kana Githara wa kuria mitahatu makinjira ngeithi cio ndicikinyie ndakinya guku Kameme-ini na ngukiciria thiri ucio ndariha kabisa yes karibuni sana nitwakena ni kugenerwo ni inyue rucini rwa umuthi wiragwo mucio kuona kuingira mugeni mucio ucio ti mucie muru na ugo tugagikena ni gukimenya na inyue guku ti kuru tondu muragitugenera mweshimi wa Moro kurathi atia tutana kiambiriria no muikaritie rwego titihana atia kuria Moro Moro ni kwega twina thayo at least kiria kiratugia muno ni njoro ya kuma Moro guka njoro guthi Moro na turai na contractor few raremetwo ni wira na at least rune tonete kwena tofauti hanini ru at least not on a progress ya wira ucio ni urenderea at least in a faster phase gukira ule wira ucio rutagwo last year then mashukuru ni guturageria gucokia ciana citu mashukuru of course kwena challenge like all the other schools in Afro witu na ndo wa urotore roho wa social distancing ciana ni citekete gucoka cukuru na ban nene muno na tukathu muthuni challenge ige twamenye ithu kuria Moro ward imwe ya Marisho nitugumiro ni uhoro wa Mau Forest thini wa Mau rugo wakorwo hindi ya gahe hairia makeragwo mehere mutitu kuri cukuru cia morirwo na thirikari ndiragigweka kana mwaka wi hakana wi hari hage na kana cukuru cio cirio mutitu kana cirio migunda-ini no ugo kuratwikira ciana ni cigucoka cukuru na arimu meku report cukuru twakorwo twina thina ucio tondu macukuru macio maingi ni mamoretwo no turikara thina community na thirikari nene na tune tugutithania kuhakikisha ati ciana icio ni cikara cukuru na cia githoma na njira iria igwete Thank you muno makiria na u no ho tukwambiriria thiini wa magatheti-ini maitu na nigetha twambe tumureke maria mekireirwo uritu na njira nene tukiambire na ngatheti ya People Daily tukimureka uhoro wigie mathukuru karatathi ka mbere undu ucio niguo wikireirwo uritu muno makiria tagwo mweshimi arakiuga ati na muthenya wa ira ngatheti irakiuga kiria kirari na thina mathukuru makihingura ni uhoro wigie ciana gukorwo igikara itekuraihaniria ari muthenya wa mbere no arutwo ari ingi kana gicunje kiria kinene ni kirakorirwo gigicokereria thukuru muthenya wa ira thengia gukorwo kwina murimo wa COVID-19
na ona korwo ringi mawatho mamwe ni maragire gukorwo makihoteka kuigika ni tondu wa ukunderu wa irathi na ni kuri andu makoretwo hau kabere marugaga tutiairwo korwo tukihingura thukuru wakiri ndio murugamo waku ni uriku ni woni ni maundu maria mekirirwo hakuhe ngatheti-ini ciothe rucini rwa umuthi arutwo ni maracokire thukuru yengi maina ngwicira horo wa gucokia ciana thukuru ni undu uragiriire to ni ukuririkana ni twaciraga last year tukiuga murimo uyu uria kurahana ni kurona dawa ni guka no tutiramenya muthia wa murimo uyu niri so tutingikiuga ati ciana citu nacio tuture tuciga kuria micii as much as ati kwina ugwati no nginya tumenya ati maundu no mathire horo wa githomo no nginya uthie na mbere na maundu maria mangi no nginya mathie na mbere so kiuria kiria urona gikiuria hau ngatheti-ini ni ati ni mitaratara iriku hihi tungikinyukia ya kugeria kugitira ciana citu tondu maina tungiaria horo wa ma ni ati ugwati wiho ciana ndi ukurita riu ciana citu na ni ukurika ciathi kuria thukuru no nginya ire thaka no nginya ire tukana no wagwetega muno tingi no horo wa social distancing ku enforce kuria mathukuru-ini kuringana na infrastructure iria twina cio ona arimu tondu na human resource no ukorwo na infrastructure no arimu uri wakorwo hihi arimu matikire ingi ati ni ukota ati kugayukania ciana irathi ngurani kana ngurani so challenges ni gukorwo ciho no uri ingihoya maina ungijitikiria ri ni utukorwo tu a bit more innovative taru ungijitikiria guhutia kaundu kanini twaiguire minister wa githomo akiuga ati hihi ciana ona no ithi gwithomere rungu wa miti kana maundu ta macio well and good no ungijuria maina nie na riciria ria kwari handu hakwira ciana ithi gathomere miti-ini ri ni njue kuria matura-ini maitu twina hema nyingi muno ikundi cia atumia makanitha-ini na aria angi hihi riciria ringiuka hema ici hihi no twitikire tucihuthire kwa ihinda inini kana hiyo na ni ukuingina he makanitha kana organizations ingi ciina halls can we try to be a bit more innovative tondu nyingire ni tukwenda ati ciana citu ikorwo igithoma na kiria na githungu twita conducive environment ni ukuona riu rio ria riarite riu nyingi kwira ciana ati igutwika iguthombera muthenya mugima nja how to ko hena thina I think what is needed now maina ni innovation we know there are challenges infrastructural challenges are there human resource challenges in terms of arimu iho but now kahinda aka kara call for innovation nigetha tumenye ati githomo gitu githi na mbere na tuote kugorwo tukigitira ciana citu na mogwati maria meho uhoro ucio tukiongerera ni wakorwo ukiaria muheshimiwa kuri na moritu matiganite kuria na ndiwe tari we muheshimiwa kuri mbeca iria mukoragwo mukiheo cia gukorwo mugikirora horo igi maundu megie githomo ndiwe maundu macio uria mukoretwo mugikana otoguo murakiuga andu acio na ithie rungu rwa miteri ni atia twagukorwo tugika wa mbere ni wega turikane na twarie matuge ati ria king'oki kingire thini wa bururi witu mweri wa keri mwaka ucio urathirire gutiri mundu waugaga ati ni murimu tuikara naguo makiria ma mwaka umwe so he bata twambe turikanire uguo ati ona thini wa thirikari kana even all research agencies utiamenyaga murimu uyu wikara ihinda rigana atia na nikio tuge tukiuga twetere mweri umwe twetere mieri itatu na nikio nginya mugathe president agithangatha directive yake hena directive ya in the next 90 days so iria tukiambia 30 days tugithi 60 days tugithi 90 days koguo tutiamenyaga ati tugukinya mwaka uyu turiona king'oki kia murimu na bigire tuheagwo cia allocation ya CDF hari amendments agirwo andu magirwo kana cio bunge kana some of my colleagues agirwo kurehe bunge season iyo rathire niguo ku make sure ati mbeca iria twina cio ni cia huthirwo na ku divert kuri uhoro wa prevent against covid na unfortunately those amendments still need light of day na nikuga ati taru kwa muhano out of kigina kia milioni 100 tukoragwo nacio statutory nikuga ati 30% yagirwo guthie bursary ko nikuga already wina milioni 30 utangihutia ati guthondeka irathi no nginya cithi kwa bursary na ningi ririkane ihinda riria andu makirwo macoke ciana cukuru ni megubatara bursary muno tondu andu aingi matiri na mbeca cia thini wa miuko yao cia gucokia ciana ciao cukuru mbeca citigara cia development citigara around 40 million so mbeca cio no ngigeria gucika atia no ni ukuremwo guthondeka uhoro cia social distancing mashukuru mothe taru kwa muhano thini wa constituency kwa tugeretie muno ku make sure ati twathondeka irathi as many as possible none of the schools one of the greatest population schools ire connection na nyingi fiu ta Orthodox Primary School Orthodox Primary School twatire uko turikitie irathi kimwe nyanya cia gorofa but thutha wa kurikira irathi nyanya na gucikira desk mwalimu munene arahuragira thimu ira kanjira bado ni marabatara irathi ngithathatu which means ciana icio no nginya no kuri muchiri thomera nja ona thutha wa gwaka irathi inyanya thini wa cukuru umwe na kuo ni kuga ati the resources kana irio cia batareka ku make sure ati to maintain this social distancing tondu kuga ati 1.5 meters apart ni kuga uruga capacity ya cukuru umiongere na 150% kwa cukuru ina irathi
inyanya wongere irathi ingĩ 12 per school, you know, if because 150%. Koguo eko cukuru ina irathi nyanya wongere irathi ingĩ 12 na koguo gwĩciria how nĩ twahotete kũlet most of our students down na bata rĩu twĩcirie fine how nĩho tũrĩ, how do we move forward. None of the proposals kuga in fact part of the recommendations iria minister wa gĩthomo Magoha akauga ciana ciumaga cukuru thaa mũgwanja would be no tukorwo twina shift ya program igĩrĩ gwakorwo kwĩ ciana ciraingĩra thaa ĩmwe ya kĩroko cikaumĩra thaa mũgwanja hwaĩ-inĩ tũgekĩra fumigation ya ithaa rĩmwe ciana icio cikaingĩra thaa 8 cikaumĩra thaa 11 kana thinacara so that at least to make sure nĩ twahota gũthomithia ciana citũ na at the same time nĩ twa maintain that social distancing. Ũhoro tarĩ wa mask, I think that's another issue that nĩ thĩna mũno kũrĩ andũ aingĩ na goshi especially our schools mana take that issue ya ku exploit aciari taru kwera mwana ati mask no nginya magure duka fulani gakora mask ĩrĩa kuma ciringi 10 kana ciringi 20 iragũrwo ciringi 50 kana ciringi 100 na mwana agacoka akerwo agure 50 agure maybe mask icio 5 kana 10 gakora nĩ kuongera mũrigo makĩria kũrĩ mũciari handũ wĩrwo we twara mwana cukuru we mũnengere mask alafu nake ona nginya tũmĩ mteto raithini na social media kana cikiuga mwana athire na mask ĩno kĩroko agicoka hwaĩ-inĩ acenjerie na mũratawe ũngĩ nĩ ũkĩrĩ na lollipop ahĩrwo nĩ mũratawe so bado nĩrabata a lot of kwariria arimu kwariria ciana citũ kũmera covid nĩ kuga atĩ na magĩrwo kwepuka na ũhoro wa covid. Ngwĩciria no tũhe kuongerera mũno hau no akirita ũguo rĩngĩ mũhecimiwa arakiuga ũhoro wĩgiĩ mũndũ no amirore na na njĩra ĩngĩ uge atĩrĩrĩ tarũ hĩndĩ twathomaga thukuru irathira twathomagira thaa ici ũngĩthiĩ tiga nĩ covid-19 nĩ ũgũkora nyingĩ ona itirarĩ na ciana rĩngĩ rĩmwe nĩ tũrakĩrĩte thirikari no rĩngĩ mathukuru na twaka maingĩ covid yathira nĩ tũkarigwo kũrĩa tũkamatwara ngwĩciria ndiũĩ kana idea ya kũgayania no ĩkorwo ĩgĩkĩrĩ njega mũno makĩria. Thengi na mheshimiwa nĩ agweta ũndũ mwega mũno na nĩguo ngũgwetete kiugo gĩa gĩthũngũ kĩa innovation ũrĩa ũcio akuga atĩ ciana citũ na no ithome na shift tondũ otoguo mheshimiwa aragweta in terms ya gũkorwo atĩ no to enforce strict social distance hena hinya mũnene mũno to wa mbere nĩ ũmenya thirikari nĩ ũkĩte na mũbango wa 100% transition na kuga atĩ ciana citũ ciothe no nginya ithiĩ mathukuru kana nĩ primary kana nĩ secondary na even tertiary so ngeciria ũrĩa twaguo nĩ gwĩka nĩ ũkorwo twĩna that innovation hihi hota gũkorwo hena ciana iria particularly cia lower primary acio no tũhote kũmahe mũtaratara ũcio wa andũ gũka gũthoma na shifts tondũ nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrona wĩna thĩna maina no wega gwĩta ũhoro wa kwĩra andũ mathome rungu rwa mĩtĩ hau nĩ ndĩrona hena thĩna ndĩrarikana tũgĩthoma rĩmwe twĩragwo kuwa gatĩ gaku ũthi harĩa rungu rwa mũtĩ no rĩu tunakauge kabriki kanini rĩu ndũngĩkĩra mwana athiĩ athomere rungu rwa mĩtĩ the whole day. I think that may not be very practical so kĩrĩa kĩranindwo kana kĩrĩa tũrenda nĩ ũhoro wa innovation tũke na maũndũ marĩa because we are in a unique situation na rĩu unique situation rĩ nayo gatuga atĩ no nginya tũke na unique solutions kana tũke na maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria na mahote gũtũtwarithia na mbere ũguo wagweta atĩ nĩtũiga atĩ ũhoro wa ciana kana mathukuru atĩ no tũthondeke na ciana icoke ikundĩre aca maina niĩ nguga atĩrĩrĩ let us continue enhancing our infrastructure nĩ tũĩhe mĩena ĩmwe ya bũrũri ũyũ witũ bado gũtarĩ kwagĩa na ũhoro ũcio wa gũtwara ciana thukuru gwatuĩka ũkũigua atĩ rwarikana statistics irarĩ ho a few years back atĩ nginya boy child nĩ aronekana rĩu atianĩirie gĩthomo reke to improve na to enhance infrastructure tũcoke tũtindĩkĩrie ciana citũ ithiĩ gũthoma nĩ kaba irathi ciongerereke ciana ikorwo atĩ nĩcio tũraga as opposed to the opposite atĩ ũkorwo atĩ ciana nĩ nyingĩ na ũhoro wa infrastructure na irathi itirĩ. Thank you mũno makĩria tũgũthiĩ tũhiũhĩte nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ tũkĩrĩ namo ngathĩti ya People Daily nĩ ĩkĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ mĩario ya Kang'ata nĩ tũgũkorwo tũkĩaria tũtigũkorwo tũkĩhutia thaa ici nĩ tũgũkorwo tũkĩrekeria na ndereti ĩyo thĩinĩ wa marũa marĩa arakorirwo agĩtũmĩra mũtongoria wa bũrũri na ũhoro wĩgiĩ Cardinal John Njue gũkorwo agĩgĩtiga wĩra ta Bishop gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ ũndũ ũngĩ wa marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily tũkĩrũga thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩario ya Senator Kang'ata na ĩrĩa ĩrehete ngayũkano rĩu gatagatĩ ka kambĩ ya Jubilee na arĩa manyitaga mũnini wa mũtongoria Baru William Ndagĩtarĩ William Ruto makĩhũrĩra mũndũ gwĩtwo Kang'ata rũhĩ na makiuga mĩario nĩguo nĩ ama mũno makĩria na nĩguo maũndũ makĩhana kũrĩa ground haha thĩ nĩ tũrona ũhoro wĩgiĩ thukuru igĩcoka andũ a kũrĩa Baringo marathiĩ nginya na tũtarũ ngwĩciria gũkũ nĩ gũkĩũmĩte mũno makĩria tũkiura ũhoro wa gwitũ marathiĩ na tũtarũ nĩgetha makorwo magĩgĩthiĩ thukuru nĩ tondũ wa iria gũkorwo rĩ kĩihũrĩrĩire mũno makĩria na nginya thukuru imwe igagĩkuo kana irathi imwe igagĩkuo ũhoro wĩgiĩ Cardinal Njue gũkorwo agĩtiga
utungata wake ta Bishop goko Nairobi ni undu ungi wa maria mekireirwo oritu muno makiria. Tugithie thiini wa ngatheti ya Daily Nation, maundu maria mekireirwo oritu na njira nene ni uhoro wigie ciana gukorwo igicokereria thukuru na njira ya gukorwo makiigwo na njira iria yagireire magithingatithia maundu mothe megemainie kana maria ministry ya ugima wa mwiri ikiheanite. Macio nimo mekirirwo hau twana tuha turoneka tugithaka tumwe twina mask turia tungi tutire na mask gocio ni mucimi wa kiuga ciana ni irabatara gukorwo igikiaririo ni tondu nginya ni akiheirwo thwiti na ni akireire riu ningi ni guthukire makiria. Tugithie uhoro wigie ngatheti ya The Standard mangi maria mekirirwo ritu muno makiria. Uhoro munene no wihe uhoro wigie gucoka thukuru. Andu ni marakoretwo makiri na ngucani iguru rigi undu ucio no riu muthenya ni uragikiire na kuragituika riu gutikirugamio ringi no nginya mathomo makorwo magigethie na mbere. Uhoro wigie miario ya Kang'ata ni ungi wa maria mekireirwo oritu muno makiria. Uhoro wigie githurano kinini gya gukumuci wa Nairobi kia ugavana, maundu macio ni maroneka matigukorwo magethie na mbere ihinda riria yakigitwo thutha wa igoti gukorwo rikirugamia githurano kiu kinini kana kwira kamite ABC ndikathie na mbere na githurano gigi tori ratangathite thutha wa Sun gukorwo agithie gutetia uhoro wigie kuhagurwo gwake. Muheshimiwa wa Nairobi ni tugukorwo tukiri na gavana wa guthurwo na ihenya kweli kana urona maundu ta marathi atia? Nigwetwo ngeyuria na ngarigo kana ihinda riri ni ihinda riria agirire gukorwo tugikorwo twina by election thini wa Nairobi na tondu thiini wa siasa cia bururi turi guthia hindi ciothe riria kwina githurano ni gukorwo kwina nditimukano nene muno ya gisiasa na nogo gugakorwo eko tukugia na githurano thini wa Nairobi. Ko ndageria kwiyuria ni turabatara gukorwo twina githurano Nairobi kana tweterere ihinda rithire badi rire kuruta wira ucio ndaruta na tugia na githurano thini wa 2022. Tondu kuga ni kugia na githurano thaici ni kuga no tare Nairobi niyo county reko na GDP nene fiu thini wa bururi witu na ihinda riria Kenya Revenue Authority na Treasury mara struggle gukorwo makioya magoti na gukorwo ati one of the counties ire igoti riria nene fiu thini wa bururi witu ningi ni gukorwo ikigarario ni undu uhoro wa uteti kana uhoro wa githurano. Kiu ni kiuria ndirari gwikate na nigio na governor gukari function iria thini wa thutha wa gusainwo kwa agreement ya transfer functions kuma kwi Nairobi County Government nginya kuri Nairobi Metropolitan Services ni kugatire ona governor we gukaniki kirania gwika tondu warora percentage ya roles iria tigirio kuringana na agreement yo mari nayo nini muno. Koguo darora pros and cons dirari ta mutetiria as an economist then gwiciria githurano kia Nairobi will be too costly kuri Nairobi na kuri bururi that ni githurano twagirwo ku avoid as much as possible twetere nginya githurano gia 2022. Murugamo waku akiri tukirora nginya maundu megie kiwatho na ithaa kana mahinda maria maheanitwo gwice ni thiku 60 iheanitwo nigetha gukorwo gwitabanio githurano na governor mweru akorwo akianireirwo ni cicio maina na ni hakona ni ngui confine uhoro wa kiwatho na ndiona itua riri igotire ni rikore kiria twita constitutional issues kana maundu ma kiwatho na wagweta wega ungirwa article 182 iria ya katiba iria riu speaker Benson Mutura akoretwo acting governor it is very clear ikauga ati haria ofisi ya governor yotheri na ofisi ya munini wake yotheri mundu agwo ni kunyitirira office in an acting capacity ni speaker na article 182 akorwo very strict ati speaker ukorwo akiatika kahinda gathi 60 na nikionire IBC ndino yarutaga mwerekera wa githurano giki kinini gwekwo February mweri 18 it was in conformity na this constitutional provision riu ria itua riri igotira harehere ni raise issues wa mbere na no wega tuthiririe ngina muthikiriria witu na mwiroreri igotire tinauga ati governor Sonko ni acokio office-ini he still remains impeached na otogwa huriru uri igotire ugire ni atiriri ati tondu governor Sonko kana former governor Sonko ni aratwarire cira kuri igoti-ini ya go challenge kuhagurwo gwake akiuga ati hihi heikiro ire itakinyanirwo igotire ratu itua muthenya wa ira ati ni undu wa maundu mau former governor Sonko arizete ati githurano giki no kiambe kirugamio kana gi suspendwo the by election pending hearing kana guthikiririo maundu maria some of the preliminary issues iria Sonko arizete. So there are issues na nikio ndia kurohoro wa kiwatho gukatire tondu igoti ni riuga ati by election ino ipostpone kana etirio ri na no igu haha twina mutaratara wikiritwo katiba-ini strict thiko 60 kuma hindi iria acting governor uria ni speaker wa assembly o ire office. So what does that portend
for this constitutional provision ya thikũ 60 andũ maũria atĩrĩrĩ at is there even an issue at kana term ĩno ya acting governor ũrĩa nĩ speaker no extend tondũ arora katiba-inĩ ndeheanĩte such a provision so ngeciria nĩ haukorwo na need for further clarity mũndũ hihi athiĩ kĩndũ gĩtagwo legal opinion kana constitutional direction ya kũria tondũ igoti nĩ rĩakĩruta mũtaratara ũyũ rĩ can we then imply at acting governor no athi na mbere na kunyiterera gĩtĩ kĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa hihi kũrĩ kĩruta mwerekera kana even then gũgwatuĩka igoti no rĩhote ku deal na these issues iria Sonko ararizire in time na ĩtũhotithie gũthiĩ na mbere na gĩthurano kĩu kĩnini February 18 again Maina hena kĩũria kĩngĩ na nĩ ũkũririkana no wega gwete ũhoro wa kĩwatho former governor Sonko before hagũrĩtwo hena mũtumia anominated eta deputy governor wake unfortunately nĩ gwathirwo igoti-inĩ na nomination ĩgĩ challenge ũkĩũria atĩ kana former governor Sonko arĩ na hinya ũcio nĩ ũkũririkana nĩ ambĩtie akarũgamio gũkinya ofici-inĩ na ciũria ingĩ so again that is another avenue andũ mareyũria otogo mheshimiwa arauga hena kamwanya hihi twaga gũkorwo tũkĩaga gũthiĩ by election tondũ igoti narĩo rĩngĩgĩtua atĩ nomination ĩyo ya the deputy governor nominee ĩrĩa Sonko ĩkĩte atĩ ĩkĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire then automatically former governor deputy governor nominee no atuĩke atĩ nĩ ekuoya gĩturwa kĩu no ũrĩa ngerekeire ngenda ku agree na mheshimiwa nĩ atĩ tũngĩthiĩ gĩthurano now we are barely 1.5 years to the next election the kind of disruption uhoro wa disruption ya mikire ya maundu murutira ya wira na politics it is disruptive by its very nature so rĩu nyingi tucoke twathi kuria macinani uhoro wa siasa na maundu maria mangi ngeciria if there is a way ũngĩnjũrio na nĩnjĩtĩkanie na mheshimiwa tũngĩhota ku avoid gũthiĩ gĩthurano-inĩ kahinda gaka the better for the people of this county nĩgetha ũthii wa na mbere ũtegũthiĩ na mbere ũtarĩ na mĩhĩnga no kwĩ mũndũ ũngĩkiuga ũteti ũyũ ũrakĩhũrwo ro mũthenya nginya kũrĩa macinani mheshimiwa nĩ tondũ ũteti wakĩambĩrĩirie oro tene anĩkĩ kĩratũma tuge ũteti nĩ tondũ wa mũciĩ wa Nairobi githĩ ti mũciĩ wa Nairobi ho governor ningĩ mĩario ya Kang'ata ati ũhoro wĩgiĩ mũngĩthiĩ Jubilee ngĩthiĩ gĩthurano gũkũ Nairobi ĩkona rũkũngũ no korwo nĩ ũndũ ũngĩ wa marĩa rĩngĩ mũgĩkorwo mũkĩmũrĩka reke nyambe ngũcokerie kĩũria kĩa tofauti ya Nairobi na county rĩngĩ kana kũrĩa macinani nĩ atĩ tarĩu Moro nĩ mainly an agricultural constituency na koguo ĩkorwo kwĩna ũteti ũrĩa gĩka kana kwĩna gĩthurano kĩrĩa gĩkarĩ gũtirĩ mbembe no irahandwo waru no irahandwo waru no irakũra mboco no irakũra mbembe no irakũra na koguo korwo atĩ he kĩrori kĩrahĩtũkĩra hau kĩa mũcabara gĩkenegenaga rĩ gĩtiragiria waru ikũre na gĩtiragiria mbembe ikũre no kĩrori kĩu kĩahĩtũkĩra iciri kina andũ makiugaga Jubilee na UDA na UDM na andũ definitely andũ acio othe makorwo makĩendia nguo ciao thĩinĩ wa street ĩyo yothe nĩ matuĩka nĩ mekũhinga kĩrori kĩu gĩahĩtũkĩra CBD agĩkorwo hauma na conference yuma hau KICC kana kũrĩa kũngĩ conference ĩyo kwamba gũtigana nĩguo inegene rĩa mbere ĩtũke kĩrori kĩu gĩathi kĩhĩtũkĩra Westlands biacara icio ci Westlands nĩ ciatuĩka nĩ cikũhinga koguo in terms of the revenue kana ũrĩa biacara kana ũrĩa counties cikoragwo cikĩrĩithi mbeca ciao Nairobi nĩkĩo ndakwa is very unique from our rural constituencies na kĩũria kĩu kĩngĩ woria ũhoro wa mĩario ya mheshimiwa Kang'ata ũhoro wa Nairobi one hena reality ĩrĩa Jubilee Party yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora nĩ mũrĩke na kinyi mũno nĩ harĩ na ithurano ithatũ cirakoretwo kĩa mbere kĩrarĩ kĩrĩa kĩa Msambweni kĩrĩ kĩrarĩ kĩa Gaturi ward na kĩrĩ kĩrarĩ kĩa Lakeview ward thĩinĩ wa county ya Nakuru Naivasha sub county na kwĩna gĩthurano kĩroka kĩa Langan ward thĩinĩ wa Nakuru na ithurano ici ciothe rĩ ũngĩrora sample size ya ithurano icio ithatũ ugakora atĩ candidate ũrĩa wa fronted wita candidate wa Jubilee nĩ aruzire thĩinĩ wa ithurano icio ithatũ na koguo he bata as a party as a party kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩa Jubilee gũcokia mbaranginyo na kwĩyũria atĩrĩrĩ what are we doing right and what are we doing wrong na maita maingĩ tarĩu heana example ya closer home ya ward itũ ya Lakeview tondũ that's my county nĩ ũkora kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩathire gĩkĩhandpick mũndũ atuĩke flag bearer wa kĩama kĩu kĩa Jubilee and automatically andũ usually wa main post a candidate so the first impulse nĩ kũrega mũndũ ũcio tondũ mekuona this is not the right person so na korwo hi mũndũ ũcio nĩ athiĩte nomination tokorwo no ũyũ ngĩacindire na korwo na korwo hi tokorwo no ngĩacindire andũ nĩ mangĩatuĩkire confident atĩ mũndũ ũyũ nĩ ithuĩ twamũcagũra because the essence ya democracy nĩ andũ gũkorwo mena right ya gwĩcagũrĩra mũndũ ũrĩa marenda
That is the real essence of democracy and the real essence ya an election. No, agikorwo in the first place out of adore mehu ndathi gucagura the adore igeda gucagura. So most people will definitely vote na an opposing candidate. Na nikio miario yakangata I agree na maundu marera. The only thing ni gidona dirari kana nake ni the form of communication. Todo theni wa bugeri hekido tutaka pecking order. Na pecking order ni kuwa taru ni demo buge. Yes. Kangata ni mubuge tani. But ranking ya buge we ni rank higher kugira. Todo we ni chief whip wa senate. Na koguo we thini wa maudu maria mothe mashira go thini wa bugeri ena privileges nyingi itari nacio. Na onokorwo ni no hota gukinya president ire, it is much easier kuri we with a chief whip gukinya mwana wa buri. So the question is, yes, Nurari is fundamental issues, but how are you raising those fundamental issues? And it being a political country, na gekoro kila kedu ge passive go politically. Then the moment what is this issue through social media, not through the media, then definitely the first interpretation, although Nurari is fundamental issues, the first thing any politician will do will be to respond politically. Okay, rekatudi again at the content ya marwa mashio later. But the first thing is, what is the political implication ya modu or communicate? Unless now the chief whip is trying to tell us that nyagerete go seek audience na leadership ya the party na kare mo kukinya kana communicate modu mashio na maga ko mati wekero kinyi. But to wrap it up, Jubilee Party need to go back to the drawing board. Nito fatala tushoke keherini na tuishirie kiama giki kihana tena ayakon ntokwere beto kwere ati as a party. But to be honest, Jubilee is not as competitive as it was in the last election. Ndio wakiri ucio ni muheshimiwa no igwo ria kiari gorigie miario ni ahutia ginya riu miario ya marwa maya riu tondu irakiri hamwe no ndu wigie kitua kia governor no horo wigie BBI. Reke twarie muno horo wigie maundu ma BBI to ni ho muheshimiwa arikiriria no horo wigie marwa maria senator akorirwo akiuga arandikagira president. Thank you Maina. Before tuthiete marwa ni gwenda kuhutia ho muheshimiwa gwetu horo wa kiama kia Jubilee na Greto Maina ngikwira haha muno. The problem we have na ciama citu cia gisiasa ni lack of internal democracy. Gwera maita maingi ha taru togo mheshimiwa gweta kiama no gikari oguo riu gikauga ati o kiri hano oficina ha Jubilee kana kuria Orange House kana kuria kungi ti mundu ria turenda ni ngania without considering maoni mandu kuria mashinani. Na nikionaga a very robust nomination process kana vetting process na andu mathia magikangi na kirio gitagwo scientific surveys na andu makorio nigetha candidate uria woka gatwika tu no urendekana o togo mheshimiwa gweta no ukorwo hiyo na mundu urahotokia mati ati ni andu kiama mararega but they are merely protesting na approach ya kiama kioete ukana muhuraniri. So across all parties na to kiama kia Jubilee peke yake uhoro wa internal party democracy no uhoro wa ku enhance kana kuhuthira party organs na kuhuthira njirere yagirire nigetha kurehe kindu gitagwo robust democracy internally nigetha kiama kiahota gukura. Iyo ni challenge Jubilee kwenda ku address hamwe na ciama iria ingi. Reke tuke ruhe marwa ma mheshimiwa Kang'ata jitikania na mheshimiwa Togwa gweta ati they are very serious issues and fundamental issues kana maundu ma fata muno maria mheshimiwa Kang'ata araris kana ara address ire no ni gwenda kuregana no gwa mheshimiwa uga na approach kana njire ya mheshimiwa Kang'ata arahuthirire. I can also tell you a few things horo wa correspondence. Wa mbere atuika tura address munene wa bururi na marwa ugacoka even ugekara in copy juniors ake no address very sensitive issues because agikorwo ni horo wa mate mheshimiwa Kang'ata arenda ku address such serious tomauti maundu mambo kana manyeni those are serious issues. Ono ko ni president tura address maundu mangiona kwagwo no kumu address personally tondu ndi igwe nyingi mheshimiwa Kang'ata akiuga atiri he marwa ma ati andikaga in good faith no he andu amwe makofirio marwa mau maratuika ati nio maramarekereria kuria kwa nyumba cia muhoro kana maundu ta macio. So I think the approach is wrong. He fata mutaratara wa communication particularly haria ta office ya president irakorwo igikuruhanio ugakorwo very careful, don't be reckless because I think communication hiyo ya mheshimiwa Kang'ata ni reckless. However Maina jetikiria ngerekia juge na kemuthungu uga atiriri don't kill the messenger, focus on the message. Mundu arehe ndomiriri ri ndakihurwo muno iturore kana uhoro uria uga ni uhoro wa ma no ngijuria Maina briefly maundu mamwe maria mheshimiwa Kang'ata addressaga marwa-ini mau ri I can tell you for sure without fear of contradiction ati ni maundu mena muthingi.
leke hutie maundu meri Maina wa mbere njuge ati uhoro wa BBI to ni ukio Maina ni ndura kuria macinani uria witu Kiambu na kia Wairera ni thiaga wa mbere andu aria maratindika ndereti ya BBI na tori uhoro wa ma they have lost the narrative do he fata tori uhoro wa ma he no push agenda but there is another issue over and above the agenda there is a narrative ni maundu mari andu mararia wathi kuria macinani gwiciria andu aria marapush and I'm speaking this honestly itare no horo ati wa kuyumba Maina narrative ni raluzwo watu wekati watu warakuria macinani wagwe tohoro wa BBI ni rapasive a lot of negativity whereas taru ni ongejuria Maina de mundu wake watho BBI ina muguni maingi muno gitaro-ini giki gitu gia Central wa mbere tukoretwo tugicira uhoro wa revenue allocation uhoro wa ukorwo twina equity no uhoro wa ugai wa mbeca ni turakiuga atiri mbeca cia CDF icio mwecimu arauga mwecimu akuria morwe na andu ingi na hena mundu ungi wina constituency enda andu anini na maraheo bia gikiro kimwe nikio turoka na proposal ya kuga ati no tuge na kiria gitagwo equality in representation tuge hina constituency jeru urio constituency nyingi kuria kwina andu ingi undu ungi ni uhoro wa revenue sharing na mbeca cia county so they are very serious issues but I'm sorry to say, adwaria mara sell uhoro wa BBI, they need to reclaim the narrative because they have lost it. Finally, gerekia Maina. Ona nyingi ntukwenda toyoria terere. Most of the people are now married ya BBI. Are they able to do so effectively? Tono ukone mani already ya kindu kiega Maina, no nawe ndurendekana. That's another issue that we need to address. Ati ona adwaria mara push agenda. Let us also look at people who are able to effectively push this narrative the message the correct. Otherwise, if you don't do that, I'm sorry to say, ati twahota gute such a golden opportunity ya guthara maundu maria tukoretwo tukirwirira tutagitaru giki gia Central. Koguo uroiga twethe muhiki mwega ukwendekania andu na nigetha mundu othe twethe mundu gwitikirika muhicima tukiongerera hau ndenda kuririkania mwiroreri ni karatathi ga gatandatu kana karatathi ka mugwanja na ga kanana niko gekirirwo ritu maundu macio megie mĩario ya Kang'ata thiini wa ngathĩti ya People Daily na tukamurika karatathi ga mugwanja karoiga ati gicigo kia Mount Kenya riu atongoria kio ni magayukanite iguru rigie no ugutongoria campaign cia BBI koguo nginya na njire ngi ni ati ona nginya atongoria ni tamara fight for space nigetha ona umaheo kanya ga gukorwo makiendia BBI. Wa mbere ni ati this is a political space. Na hindi ciothe riria uragia na ateti magika undu mundu ni uragia atiriri space yakwa ndita muteti thiini wa ndereti no niki na nikio kuona taru maundu macio tukiri horo wa macindano macio makuga no uratongoria ndereti no atongoria ndereti ringi na gwiciria the adorem kana munene wa bururi kana adorem maratongoria nyamo no nginya mangi decide who are the proponents of BBI. So the moment wathi taru wathi constituency fulani woya opponent wa mubunge ule wiku kana wa opponent wa governor ule wiku kana wa governor wa mutongoria ule wiku then automatically it becomes a political context. So either we decide ukuthira kila mundu so everybody on board mutongoria wothe wina useme thiini wa constituency yo kani aspirant kani mundu wariku kana ni uria wiku ri umete hamwe umere ndenda mutu mundeithie gutwarithia ndereti no mbere kana decide okotugwo you are using elected leaders but whatever model no but you cannot confuse uga urahuthira hau kana urahuthira andu aria angi na tucoke kurikania ati mundu gwitwo Mugikuyu thiini wa katiba rigirikana tugika constitutional referendum ya 2010 taru our brothers and sisters kuma mwena wa Nyanza nimugaga kama baba amesoma basi anandiagifatira ginya guthoma na I remember I think one of them are a professor wa Moi University akiuga agikorwo baba ni athomete ni andu tirafatira guthoma tukurikana turikanire no Mugikuyu ni mundu completely different urathi gicagi ni ngeretie muno guthi kumera okay BBI no ri ngamuria kwa njira turi tugeka turamegwithia makayera ni tutakimionete so the first priority ni ku make sure ati mundu uyu ni agia na information about it na tiago kinyirio tiga kumera ati ugite methomere we marunga tunengere twithomere tunengena review me understand BBI yo isamarizo na Gikuyu na Githweri na Githuku make very easy to read and understand copies manengere mero atiriri thini na ni njuge ya as Tanaikuru County kuwate ni togero 5 constituencies thini wana Nakuru County what does it mean for us as a county kuwate
revenue ni ongererwo kuma 15% to 35% ni kuga atia kuga ward development fund ni ongererwo ni kuga atia kuga constituency ni ongererwo ni kuga ni mubunge wongerereka because taru andu ingi ni maramerana makuga atiriri nira ati kuko ni kuongera constituencies ni ma no lead to resource allocation no makuga no marathim kuga atiri akiri nyumurera mawira tondu makuga according to them kuongera 5 constituencies ni wana Nakuru county ni kuya bunge atano wira and it's true ne mane kuya bunge atano wira but also abunge atano maroka na 100 million shillings each in their constituencies kuko ni kuga atiri taru gechiko gitu kya Nakuru ri Naivasha is the most highest populated kuko Naivasha I know for sure you know the second beneficiary but among kumana betu the number 4 beneficiary are that additional constituency will be more constituency so Moro who are my neighbor ne Joro kuko ni kumasha Moro na Joro ni tukuga tugena constituency ino gya gatagate ni kuga ati ugo ati becire ndayo cia CDF ri gugaira andwa nini na kogo nita izitwalisha kama thukuru wena one weta muciari na wena ciana inyari na ungi wena ciana 10 ri na unyothe mwena mushahara mwe wa 10,000 ri definitely uri wena ciana 10 ri ne ukorwo na resources nyingi cia kugera ciana icio so the delivery of this message kuri andu needs to be well articulated na mundu ndugatithie ukimwira ati u niguo tugeka ati u niguo ndirakwira no give them a copy mwire withomere page this ni werauga thank you wakiri hena handu hage ngwendaga tumurike no mahinda maitu no mathiete matuthengeretie muno makiria no tukumeka nginya marua maya marakorirwo magitumwo kwi president muheshimiwa Kang'ata arira mutongoria wa bururi riu ukagira odi ariwe mierio ukimioya na njira yagie ndari kana hindi imwe mutongoria wa bururi erire andu ekuria Kasarani arakarite muno makiria na akimera tinywe mwatumire thurwo ni nie ndatumire muthurwo inywe Kang'ata ne kuhura muhuri mierio akoiga ati mutongoria wa bururi atangithie central oni maremetwo niyo thank you Maina nagetikania uguo ngwiciria uria Mheshimiwa Kang'ata wa mbere arauga na no ngwetete hau tukiambiriria ati he bata president akorwo ena first hand information kana ena direct line na maundu kuria ground ni ujitikirie Maina ndiragweta tondu otago ngukwirite ni ngorete ndi kuria ground na nikio ndauga ati uguo Kang'ata arauga it is not far from the truth. You know it's good to korwo to honest no horo wa mana Mheshimiwa no ra wathi na mbere gukindira uguo turauga ati kuria ground ri kwina maundu mareyumiria na hihi atogo ndirakwira nao maratinde kuhoro wa BBI they are not being honest to ndakwira BBI irahurwo wa mbere ni lack of information jetekani hau tondu he andu ndirari kuria gwitu andu etagwo Kamba Githunguri constituency no kwira andu marathie na mbere na kuheana uhoro thikiriria reke nguhio andu ni mohegire Maina thikiriria atwira atiriri riu ri ni wakiuga BBI no ni njega no toguo Mheshimiwa arauga wa mbere tutimionete suratwenderia kindu tutoi wakeriri andu mariona information makiuga ati ni twihena draft BBI iria yambite karehwo no nyingi gwathio bomas ri nyingi gugicenjio no na mariona information ino makauga ati hiyo no ko ni tuonete draft ira ni ri yambe ino yakire tutimionete hena kindu kiretwo constitutional amendment bill iri published in the Kenya Gazette na niyo tureciria ati after guthurimo gwa signatures niyo gatwarwo into the referendum but most Kenyans mationete this draft constitutional amendment bill na wakenya ni maramenya tirire ati ni Maina ati riu ni ukwira andu ati ciamba cia ikurukire na makire muno ndina ikundi gia tumia niyo maranjira ni turamenya hari na BBI draft ya mbere na ni hathire gicenjio riu ni acenjirio tutimio mwakauga ta kuhe maundu me hau macenjetie na tutiramenya so there is need to be forthright to korwo to open na information ikorwo iho na wakere Maina ndeterithie na dikuma hau proponents have BBI and this one I can say 1,000,001 times ariana o maredia BBI we need to be very careful tondu again most of the resistance na no wega njugio horo wa matoni ndiraki report maundu maria mekuria ground BBI irahurwo muno ti ati ni undu wa content ni undu wa mundu uroka kumiendia since amwekoria atiriri ati aiko ni ngani aiko ni Maina ari na hihi wananchi matiramwenda so you see now riu BBI iratwika collateral damage ya gutwika atirahurwo tondu andu matirenda Maina andu matirenda Wakiri so even andu ya BBI ri let us also look for people area they can pass a message or they have you know kaundu keho a good rapport with the people tondu twaga kwimenyerera ugu I can tell you mathina maya mekuo na no nginya tukorwo to innovative na nie ndiracaka yangirikiria Maina ni kuona ati tuhota gukorwo utukiringa horo witheru horo wa BBI
mendekithia mamwe ta maya mohoro wa ugai wa constituencies na mheshimiwa no akwire haha kwana korwo kwina ndereti after delimitation ya kilo 209 ya kugati ni twatindikiririo kana twahacirwo riu he bata tuone njira iria tungihota gutuika turateithika no ikahurwo muno particularly ni andu aria magunikire muno riu kamwanya ni keyumiria Maina. Why don't we be sober? Why don't we be very serious to discuss uhoro uyu tondu tuhota kwaga kanya gaka? If you lose this opportunity kana kanya gaka a golden opportunity, Maina we nie no rioge tuhota gukarira kana tumire na gigokora tukiuria it was a golden opportunity ya guteithia andu itu, opportunity ono yatuikire ya kura. Aha, mheshimiwa kurari na mucemani urari kuria na ihenya ni tondu wa mahinda. Governors a Central Province ni maracemanirie na mararuta ndumiriri yao na marauga mĩario ya Senator Kang'ata ni mĩario ndari na kihariro na marauga mĩario yo ri ahũthĩrire research ĩrĩkũ na nigetha akinya hau akinyite gukoneka amwe nao makawiga atiriri kuroneka Senator ta hena kamurango arenda kuhingura aingire mwena ũngĩ aume nyũmba ĩmwe athie nyũmba ĩrĩa ĩngĩ othora tugwite maũndũ maya ni maũteti we mũrugomo waku ni ũrĩkũ na woni waku ni ũrĩkũ? Reke njuge one very unfortunate hali tukinyete thini wa bũrũri witũ ati the moment wa speak out your mind kana wagia na an opinion hihi ironeka tofauti na ya andu aria angi, the quickest thing ni kuga we no uma mwena uyu mwathie mwena uria ungi. So as a country tukaga a moment where not turane ma you know na juge the mode of communication aside na jokere I strongly believe that as a chief whip wa Senate, when a better way ya make the same message known, it will cause all these political quagmire that we now see. Through the moment we open that political debate, it becomes now a political debate. But other side, da shokere gukwira ati muikuyu ti mundu wa guthukwira ati turara tutukie kindu atakionete. So in my view, the statistics go na Kang'ata na disagree na governance. People on the ground maruga if we mushima turane mega na no taruka igyo no githi kwambiriria direct ugithi ukabi kwa na nduri the first ma kurehi tutikwenda kuigwa toisho twashiro wa covid twashiro gucokesha na shukuru tutikuongera executive tutikuongera andu mawira but then you start now wathiru kumerera step by step what means for them no tucoke turekanire as a region. Na go without fear of contradiction. BBI is meant to teithia Mogikuyu. To be absolutely honest. Tondu nini ju guku taru nyonaga constituency ringi marikite guthondeka mathukuru nginya mathondeka swimming pool. Bursaries mundu raheana bursary ya 30-50. Mundu rakwira atiri tari na mubunge wa Ngonga tawe Murudikir moro the other day. Arajira we total population ya constituency yake ni 20. Need na 200,000. We application form cia bursary ciake ciukaga andu 3,000. Koguo no hote kuheo mundu 10,000 na hekira mundu. So turikaniria atiriri andu aitu matiri mara understand BBI no kugatia na tutigathi kuma force ku accept tumatware ikinya we ikinya na tucoke tumanengere o methombere. And I'm sure with proper training na kuma-educate na kumunegera ma-understand, then there'll be a better judgment na netukuna statistics yake improve from 20% to a higher percentage. Aha, tukirekereria gukwisa kididate turania tiriri niki kiragituma agikorwo mauti Kenya niyo mara benefit muno na BBI niki no mara mihura tondu heno horo iye muingi kumihura na atongoria kumihura ukona nginya atongoria matiraunanira njongo makoiga atiriri gaka ni kagwaci gaitugetikire niyo mararwa makiugaga ino ni BBI yake. Thank you, Maina. Abere juge, it is very unfortunate togo urauga ati atongoria itu matirahota gukorwo makirade from the same page. Togo mheshimiwa agweta no wega ati ni kaundu na tukihagira gatiga kiguo muno. The BBI ni agututeithia twari uria kuri. Most of these issues ona kwikagerio igeria tariri ringi. I'm sure it will not happen. Tondu ni goodwill ya president ragikiria ukiona ati haria tukoetwo twatiririkite turateithika. Uguo agweta I think the challenge is on our leaders. Reke twetekire we close ranks. Ni genagio muno ni atongoria kuria rugongo rwa bururi North Eastern particularly. Woka maundu ma common purpose. Ndungimenya mundu wa ODM, mundu wa Jubilee, mundu wa kiama kiria kingi. They close ranks makamenya ati ona twina political competition maundu maitu reke twambe tumatindike nigetha tuhote guteithika. No ngirikiria na that point. Let us reclaim the narrative. Hau niho ngugweto undu uria wiho ndirakwira ngina kuria ground ni narrative yo mheshimiwa arauga ati constituency yongererwo ri ni mundu retherwo giti. That is the narrative, but it is not true.
atogo mweshimwa atari na njira njega uria ahinyirikaga akihana basari ati kugia na additional constituency ne yakuga ati riu andu aria meuko in that constituency meuko maria nini ogwa allocation ya basari ne ukorwo iguru na njira teyo. So if we reclaim the narrative no cio niguo wiro yatagwo no uko tunaguo muno ati turi andu aitu BBI no ne agututeithia no rocio wa kuhana kari kwihura githuri no horo wa kuhana kari gutindikiriria tugerie kunyihia nigetha mwananchi akorwo ati ne arabai into this idea. Once we do that we'll be able to pass this BBI na tuteithike tureithwothe. Thank you. Mweshimiwa kwa secretary utugire horo no gitwire kiri andu amoro haria mugwicemania mahinda macio mangi. Thengi muno ni undu wa kugia na ndereti ino ya uhoro wa maundu ma BBI, uhoro wa siasa cia bururi witu na uhoro wa maundu ma Moro. Na ni mwaka mweru thiini wa constituency ya Moro kuma mutucagure ikoretwo i miaka 3 riu na tutigetie budget igiri na koguo twi thiini wa ihinda riria recess gatagati ga thaa ici na February 5 nitukorwo tugithi kuria mashinani rucio ndi cukuru wetagwo wa Rosewood Primary School. Acio ni andu makoragwo na cukuru ya Ndoro Bereno na nitugoretwo gukorwo ati twepumite infrastructure ya cukuru iyo nitukorwo haria Mianzini Primary, Mianzini Secondary head administration block ya betio 15 years ago the secondary school realika na twako commission to America ko ntuko kama mashinani tukiaraniria na inyo tukiari ritema cito cikinyete ku farafrata cikinyete ku mashukuru makinyete ku na twage na direct ya ku make sure ati ciana citu ni hinda ria gucokia basari koguo tukuga ati basari no ku to make sure ati ciana citu cia guthoma niguo na kingo giukite mathomo no mekwenderea na ni ndirangiuga ati mwana uri rathomera private school na uri rathomera public school no nginya tungi make sure ati twamuhe kanya same ya go succeed thini wa muturire na ku make sure ati infrastructure thini wa mashukuru maitu ni magire na ndogira na cukuru twa kairathi peke yake. We have a very ambitious project here this new year to make sure ati miaka no iri mitigarite every public secondary school irakorwo in a functioning and equipped science laboratory. Ati mwana ucio agithi gwika practical darona Microsoft puri abere ria athi gwa KCSE no twage quotation to create that infrastructure netuka mashinani twaranirie tumenye tugucenjia atia thini wa itura ritu na niguo tukiaria na andu a Moro uhoro wa gutuika tuiga mutongoria miaka 5 thutha wa hau tukamufuta tukarehe ungi thutha tukamufuta tukarehe ungi tugakora maendeleo maria magiro mugiuka taru my neighbor Mheshimiwa Cheboi niwe deputy speaker witu koguo tugithi kuria speaker tugithi kuha maundu wakorwo we ena step height toru nake aya tutamigire kana tamigatu ko tungicenjia uhoro ucio wa the high rate of turnover thini wa tongoria itu tumukuhiririe tumurutire wira uria kwagirire na ithu mutari uria kwagirire niguo gikiro gitu especially kia Moro gituke na iguthi mbere hamwe. Gatho cia mwanya geithani wathie kuria Moro gwesekendi imwe gwenda kugweta maina ojetikirie wa mbere ithio ni ukumenya kuria gwitu githunguri wira na urimi kuria wa macani wa kahua na wa iria wa mbere ni turagoca muno ati ni turokire na watho mweru wa Tea Act urekirwo kiro ni president twambe tweherie cartel cici ikoragwo macani ni maturaga manyariraga arimi itwa macani ta kuria Kamba na githiga githunguri riu ndu uria wihongerekeria maina ni uhoro wa kahua hena coffee bill kuria bunge na niyo turarwirira o toguo murimi wa macani ateithika ona kahua nake ateithike tondu kuria twenda tuthi na mbere uguo ndagweta turime macani maitu turime kahua gaitu na turime iria gitu murimi ateithike na twote guthi na mbere tu economically empowered na tuthi na mbere na njira ria yagirire. Gatho cia mwanya ni ndakena ni kugenerwo ni inyue ni tungiarangia maundu maingi no tondu wa mahinda tugukinyia hau no nyambe kumenyithia itana kiuma kana tutana tiri hati West Hill Shelters Limited aria ni endia mugunda na broti ni maragwetira broti kuria Juja Farm Kiambu County ni 50 by 100 na iriganite na Mwireri Primary na Athi Secondary. Broti cio kundu kwina mai kundu kwina thitima mathukuru thibitari odomwe na ceceni ya Vrithi ni kundu guthiite na mbere tondu kwina ngari cia ukui wa muingi mabarabara ni mega na gwatanyo gukura makiria tondu the Greater Eastern Bypass ni hindi iragia kuona ofisi cia county ana ni itanyitwo kana igukuru ya kwa mweno cio na kuri ona thoko ya muingi ratanya gwakwo thogora broti ici ni ciringi 500 na cina title deed kuna broti noro muthenya na hatire marihi na ogeda gukorwo gikinyira andu aya kana West Hill Shelters Limited no maririe kuhitukira 0706 200 100 kana 0727 200 100 kana umacerere wa vicini cia kuria Ruiru Town Gituaba Plaza third floor kana Juja Farm Center gorofa ya mbere. Invest today for your better tomorrow. Aya ni West Hill Shelters Limited magikumenyithia mena mifango miega muno makiria tutigota ukorwo tugithoma ndumiriri kwa hinda rino tuguthoma baadaye koguo Pastor Daniel Maina
thengio muno makiria gukorwo mitambo-ini muno makiria ni ndrona ndumiri cianyu no tutigota guthie na mbere tondu nake Wangeci ni hindi arenda gukorwo akiingira nigetha tukihingura mwaka mweru reke tukimenye turorete mwena uriku ngatho cia mwanya ni twakena ni kugenerwo ni inyui twetere Wangeci na nigetha oka ithaa ringi tukorwo tugitirithania. Thank you.